Thutha wa kamiti ya andu 14 iria yarugoririo ni mutongoria wa bururi William Ruto ya kurora gikiro giothukagia wa mititui kuneana riboti yayo, thirikari ni yaniririe ati mukana uyu no guthii na mbere kwa ihinda ria mieri itandatu yukite. Ndumiriri kuri nyumba cia mohoro yugite ati thirikari ni yongereire mukana wa utemi wa miti mititui-ini ya thirikari kwa ihinda ria mieri itandatu niguo kuhotithia thirikari kwamura bodi njeru ya ruhonge rwa kuramata mititui rwa Kenya Forest Service. Oho thirikari ni yugite ati ikinya riri ningi no riguteithiriria guthondekwo gwa kamiti ya ihinda ya kurutithia wira mogaruruku maria mendekithitio ruhonge-ini ruru megie Kenya Forest Service. And I confirm that as I did in fact in relation to the interim report, this document together with any evidentiary material will be forwarded to the Anti-Corruption, Ethics and Anti-Corruption Commission for them to do what they are best suited. Mamwe ma mendekithia maria maheanitwo ni kamiti ino ni guthondekwo gwa kamiti ya kunyitirira kwa ihinda nginyagia bodi njeru ya Kenya Forest Service yobwo, uthingatwo kwa maafitha othe ya Kenya Forest Service aria makuruhanitio na uthukangia wa mititu, guthuthurio kwa mikarire ya maafitha anene a Kenya Forest Service. Akiamukira riboti ino, munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni eranirie ati thirikari ni kurutithia wira mendekithia maria maheanitwo ni kamiti ino na gutigirira aria othe manyitire itemi guthukangia mititu ni moerwo ikinya ria watho. We will quickly work on an implementation matrix. I have instructed the minister to develop in 10 days an implementation matrix of the task force report so that we can quickly seize the moment. Ihinda-ini oro ministry ya maria maturigiciirie ni yugite mendekithia mamwe ma riboti ino no marathi na mbere na kurutithio wira. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.